Niere. Ni horera go mucie. Nderaga twana. Kai twaku? Twakwa. Oh, haya, wewe married? The married but with open marriage. Haya. Nere kweo. Kaka ni kameme kana tuthire ko. Kare tu wetha wira KBC. Ate athikiriria ni ni kuringana na uria guikaraga rimwe. Maheni. Gukainamuka. Redia tiga itherũ. Maũndũ ta tũu ũguo. Wĩna twana tũigana sweetie? Yeah. Wĩna tũigana? Ndĩna twĩrĩ. Haya. He, nake dadi karĩ kĩ ma? Dadi ekũ? Dada icarĩ wĩra. Eho na nĩ tatarĩ hoi. Koguo eho nĩ tatarĩ ho? Ngoretwo ngĩmũthikĩrĩria. Kwa ihinda rĩraihu mũno tondũ na nĩ ngwendete kuma mweri wa gatandatũ. Haya ngagũtũmĩra message, ngagũtũmĩra namba ũhũrĩre ndikũnyitaga. Oi mami sorry nĩ gũkorwo rĩu namba nĩ nyingĩ na inyuothe mũrĩ aitũ ũkarigwo kwanjia kũnorĩkĩrĩrie kũ. Nĩguo. No na rĩu nĩ woka ĩno ũrenda kũnjĩra ũhoro wa open marriage? Aca nĩ ũndũ wa nĩ thikagĩrĩrio mũno rĩ. Ndũrenda kwaria? Hiyo ni kisiri. Hata ni venye nimejitaja kimakosa. Hata haujasema majina nyingi lakini ni kama huko ni kama hauko hii. Niko ni kama niko ndina kuguru kumwe kihiko ine rimwe jari mwe thini. Kogo wina mundu ungi? Leule. Rimwe na rimwe hii. No na uria mundu ikaraga na kumwe thini kumweza. Aria sweetie. Rĩu nĩ ona twanacemania na gathembo ũkĩte na gũkũ gwitũ. Haya. Ũkĩte na agĩtũkenia mũno. Kũ?